aingira kuria kanitha-ini ri andu othe okirai agithi kwari uguo arauga ni muwe kwe mundu guku wanyu wanumire akenjeta baga gagepota wega ucoke ni witereria mai na kirai gaitereria ngaikia mota wega ri gatuika na mundu wa hoiti kari muraika gaitereria ke mai gaitereria mai ngai mwega wimbo takiri waita mwam Eso tago tira kwandikitwo njitagwo Kihenjo original. Good morning. Ni ndikiagerete ngaro hamwe. Ndatia favor. Ya Ngai. Gutwarana na ithuĩ na arata itu. Ate wago kuorota oguo. Na tho cito. Ingiroharagana. Ona ngoro favor no ya Ngai tuko ni mundu marefe mana. Gutiri ndo turegete. Hallelujah. Nani ndike na uru. Good morning. Good morning. Twererania na Ikuru. Twererania kura mwana wa Naikuru. Andu wa Naikuru tomacokeria ngatho. Andu wa Naikuru to mekiraga mno kwa yumeria. Thank you so much. We appreciate you. Tugethioka kwa guothe. We love you. Tugicoka tukigurwa ranjini andu wa Naikuru. Asante sana. Tugicoka tukiumagara. Nigutarĩria haria thina wokeire. Rego kuhoro aikaria na Ikuru toka macokeria ngatho thengio ne gutunyita ogeni thengio ne gututuga Ngai aturia murathimite na no tugucoka ringi na kuria tutari turathie no tuguthie asante sana otherwise ni ndigendie na uru horo wa weekend irari njega ni ngicoka wega ngige na thabari njega ni thengio Ngai weekend irari top no tutuyagioka riu tukone wea na thuguno ipasi andu ni mega biu na ithio tugikune wira now yes now karibu sana gazeti ya wathio yake ya Thuguno Express doka wala emotion now tiringatikaga yandikitwo gwe kandikwo na ni sabaraita Thuguno imatina gutuma ungeithie hapana ni gazeti ndemenyithukiria atia ndemethomire uguo maya mariaga ngima ndemethomire uguo na maya mariaga ngima ndamethoma uguo raini ya mbere hurra ya keri ya gatatu ya kadura ini ndarikia page ngima ndathie bica-ini ciguthetwo atia ciguthetwo uguo wathio ya Express Thuguno ngatheti ya wathio ya kwenderero nginya gatonya thomage maripa neguka na gutiri undu umwe wongerirwo na mbairu ni maundu maria meho kapawe atongoria mega tu can stand anywhere gutikundo tangirugama irari ona tikwaje ira twajira muthenya ucio ngi kai wage cesari gutiri kundo tangitongoria kai wage cesa no kai wage cesa akiriwe kai wage thaka wage thaka kai wage cesa goko githongori na goko guo ri kundu Margaret Excellency Kenyatta arari na gavana ari kuo waitito waititi ari kuo na kai wage cesa na kawaga no wega gasa koragwo na maundu maingi muno ahoranaga wega ku women rep kabari wa mucoba akiaria ri tikaba na karia na kawaga sasa to ndakohoka mweke atari tondu akura kuri andu na anene me hau ri atende kuga ria kuri aratengemanirie hau araugira ria kuri kwenda kumenya say what is there tona kawaga sasa ndagithiru inde hiyo si gazeti ne wathio yake ndacithomirie uguo ndamenyitete uguo na mato makwa ndathoma ndaririkana riri tondu ngatheti ni cokete kongerera hiri ni muraririkana mundu uyu no unyitaga mikora na ti mikora na uguo barabara goko bunge mathiete kuhewa mbeca niguo mageithie mutaratara wa cukari agathio gwekeria gakara handu uguo ehithete uguo nuona wahingura murango wa kioro gia bunge thutha akaikeririe akona ni mauna na ngiri 10 akainamirira haria cioro haria thini hakorwo na kamwanya akainamirira uguo agacuthia aturitie maru akona nima kurendu maragana kwina maguru maiga na maguru mugwanja kwina maguru mugwanja ri ngane gatheti andikite gatheti kageria kugayania tondu o mundu meri macio ni mana ucio ngi matandatu guku kwa mugwanja ri heitha hakorwo he mundu wina matatu kana hakorwo he handu akinyite kioro ni mbeca ikiganio
agathi na agitwara report kuria kuria andu agucira horo ucio wagecesa wagecesa twara report ri mahana tumatihana ta mwamuigua no ni metikirire mundu ranyitukia mikora kunyitukia ucoke uje mundu ucio ni kwatangirugama now ni wacio okandara ngathiti yandikite kandara na ndakarumwo nie ndakarumwo tire mugati hi agata gwatea ati ni Mosesi agane kwini wa mehe agane wa kwini wa mesa munene ndakarumwo mesara ndakarumwo nie ndakarumwo ndirore because ni rende matara gore megweka now aingira kuria kanitha-ini ri andu othe okirai agithi kwari uguo arauga ni muwe kwe mundu guku wanyu wanumire akenjeta baga agicoka akenjira kwenda na riu umuthi uguo ni ndenda kumwe ona ndanarikia andu kuhura higo kenda this for the president this for the women and bunge iwo na mara muthaithaga atiri nginya borithi maramuthaithaga atiriri mauma hau nja tontorarie nake na thimu ndamwira ngo he mundu warumete ri oru ndurihaga na oru we wacana twaria na thimu wega muno leo we gatheti yoka ri kumbe ndandikire horo riku irandika riri ona kinya thigari andu othe mapandiri mapasta ma evangelism othe nginya arimo marauga kungihotekeka katiba ngone gacenjio ri hetekerio riri kana urugame umene kundu kwiri niguo aria mamucagure na gukwa akora gwacago na kurio kana atuike MP wa kundu kuriku akandara na still MCA kungihotekeka ri katiba ekiro no urugame ciothe na coke tuo commissioner ni uri andu makenete gandara he mutumia wa guku kwanyu mwathurire wirigite gwoka Kiambu kunuma na kunuma no muhaka njuge now katiba gwatuika na gucenjia iroro maundu maingi muno tondu na muye mundu kurumana mundu konumira wagicesa tukuhingicana muno ne ndreciria riciria riroranjiraga ria guthama uithama guka witu tamaka ni ukuhurukira kundu kou ne ndreciria uguo mathina mari ukuragwo na muthama thama tariu gutari na atumia ri ndambite gwiciria horo wa kunina horo wa gwithambira nja no ndacoka ndiona atiriri no njo nyumba ti rikaba ni guthama majagwa ni aracokaga aya noru no rahundia ni orahundia itore igimai akuga ndi muthuru wake ni murogi we majoga roga muthuru wake ni murogi no nake majagwa ri waroiga ni murogi no ni ndiramutwe we ndiramutwe tareka nego thingirora gohoro cio now jona digo tidangithambira nja imwe ni kurarehe thina ni undu wa heho ngaguthoni heho na kura ngakaka ki kanyamu haria nja gatuma kunio uguo ukigita ndatheka gatuma kunio uguo ri kuyirira uguo tuhuthu tugamite uguo kero kibura kiria giokire iyo ri giokire kibura keruhuho kinene muno kibura giuka kibura kinene kina ruhuho kina heni giuka kwamba kimomorete mbembe kuria mugunda sigoka ibomorete nagwa nie na nie ri nagwa nie na nie majagwa ne ndi aracoka na kabagi gake nie na nie ri ndanagirwo ni athuri no ngemugira waragia atia no ngegwe we korwo wi muthuri no ugira majagwa aroka na uwe haria kiugo ine horo nukire hau haria kiugo ine no gwaro nani ri ni gwithamba ngeinaga nyamba kwimota thabuni riu ni Saturday ngimota thabuni wega ucoka ni tereria mai na kirai ngaiteria ngaikenda mota wega ri ngatuika na mundu wa white tari muraika ngaiteria ke mai ngaiteria mai kiruhuho kiria ri
kiroka kimunyete ba Sheka bafu gaka kira bafu na tukingi kira haragania nako nako no ni ndaigure keho rimwe no thabuni waigua we maitho riu ni thabuni we maitho ri handu hamenya uria ngwika tondu ndiramenya njira ni iriku kana njikare hau hande tari gukoma ndakoma tondu ke biraru ri wagirwo gukoma ke biraru hindi ogwati hindi twari biraru na mukungugu ke biraru wagirwo ni gukoma riu ni hakiri ciranjira atiriri ura riu kuria ndirauraga ri handu ndwende na thabuni maitho oikaire atia hindi yo empty handed handu hanjura na mugunda ri ndiona ndorete na kambi majagwa na kere arauga murati We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.